Thegia ya Mukenya gukorwa ariukiirie mwihoko ni mbunge akiregana na watho mweru wa kuongerera thogora wa maguta. Riu minista wa kigina Henry Rotich ni areganite na ikinya riri, akiuga gutiri undu tanganja riu mawatho maya no nginyagia mambiririe kurutithio wira ikihanda thathi ta utuko wa umuthi. If we impose these taxes at the moment, Mr. Speaker, it's going to create a lot of inflation in the country and it's going to make the cost of living to be very high, Mr. Chairman. So I want to plead to the members that if we can defy it for 2 more years so that we can engage Treasury, maybe to impose the taxes from next year, 5%, 10%, slowly, until they achieve the percentage that they require. If we add to their taxes immediately, we will be harming Kenyans greatly. So I want to thank the Honorable Junet for postponing this overtaxing of Kenyans. Once we pass this, it's going to take precedence. Wherever the Minister for CS for Treasury is, we must be able to suspend this, Mr. Speaker, for purposes of containing the cost of living. And there's a reason why the CS Treasury had extended this. It was not out of his volition, no. Ndumiriri iria tumirwo nyumba cia mohoro hwaine wa umuthi ni minista wa kigina Henry Rotich kauga gutiri undu cenjetie hari gukinyaniria igoti ria gicunjĩ gĩa 16 harĩ igana thogora-inĩ wa maguta kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 9 mwaka uyu ta ũrĩa kwendekithĩtio mũtaratara-inĩ wa kigina wa mwaka wa 2018 na uguo thogora wa maguta mothe no nginyagia wongerereke. Oguo ni kuga ikinya ria mbunge kugeria gucenjia watho uyu rihana ta wĩra wa kuhura maĩ na ndĩrĩ. Ona gutuika thogora wa maguta ndukuongererwo na itena rimwe, Mukenya ari hatĩka-inĩ maya arimo mathogora meru harĩ orita ya maguta gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Thogora wa petrol kuongerereka kuma ciringi 113 nginyagia ciringi 125 na thendi 21. Naguo thogora wa dithũrũ wongerereke kuma ciringi 102 nginyagia ciringi 112 na thendi 90. Naguo thogora wa maguta ma tawa ukuongerereka kuma ciringi 84 nginyagia ciringi 95 na thendi 19. Wona mekira VAT maguta-inĩ Wanjiku nĩ eguthira, Wanjiku nĩ ekũgĩa na mahinda maritũ, koguo nĩ wega onake president athikĩrĩrie ihoya rĩa Wanjiku, tondũ rĩu ũngĩona Wanjiku akinyĩte kwĩyaria we mwenyewe ona atekũhũthĩra representatives rĩ nĩ kuga nĩ mũhinyĩrĩrĩku already. Mũndũ ũyũ mũhinyĩrĩrĩku rĩ nĩ atige kũhinyĩrĩrio makĩria ma hau arĩ. Kuringana na muthathauri wa kiwonjoria Zack Ngugi, riu Mukenya agereirio haria kaiho kagereirio thegi yake gukorwo agaganyuritwo ni ngarama ya muturire kwa ihinda, Ngugi akiendekithia thirikari ihũthĩre njĩra ingĩ cia kũrogota igoti. Mbeca iria cihithĩtwo cia ungumania rĩ ciĩke atĩa icokio Kenya, cicokerio thirikari, na no uririkane he mbeca cigana ona ciũkĩte. Icio nĩ mbeca ingĩ cingĩtũte, ĩyo nĩ option ĩngĩ. Option ya gatatũ rĩ parastatals kundu thirikari investite na stimehe ya mbeca icio ciagĩrĩirwo ciendio privatize. Ningĩ Ngugi nĩaugĩte bũrũri nĩ ũkoragwo kĩrogota kĩgĩna kĩnene kũhĩtũkĩra magoti, mbeca iria icokaga kuonererio mĩhuko-inĩ ya tũrĩa nĩme kũhĩtũkĩra njĩra cia werere. Wongerera maguta woraga middle class, na middle class ĩno nĩyo ũrenda ĩthondeke economy. Hingo ciothe woraga middle class, economy nĩ yathira. Hatikĩrĩ ũndũ tanganja rĩu Mukenya gũkorwo agĩtũngio maya mothe, kuma thogora wa ũkui wa ngari-inĩ cia mũingĩ, thogora wa indo cia kũhũthĩka o mũthenya, nginyagia thogora wa motungata marĩa ehokaga o gwakia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.